Angikorwo thirikari igukorwo igitigirira ruhonge rwa KTDA wigiririki wa gutigirira macani ma Kenya ni mathiona gubangwo na ikiro iria irendekana ni mabataro ma thoko ya kimabũrũri, atongoria ruhonge-ini ruru riu maugite kiu kaya gukorwo ari kiroto kuona mutaratara ucio urabatara imajika nene cia mbeca. No nginya riu uthondeke kiganda, no nginya uthondeke packaging products, no nginya uthondeke riu marketing system, na no nginya ukorwo na thoko ni tugire cie mabũrũri ma nanja. Tungĩanjia guthondeka macani macio packeted na tuge tukumendia London kana UK, riu tuguthie gucindana kuria na makambuni mena mihuko miriku muno, mihuko kambuni itu ire kuo miaka makiria maigana rimwe. Benson Ngari uria ni director wa kigina o ũndũ ũmwe na mwereri wa mitaratara ruhonge-ini ruru akauga thina uria munene umang'etheire ni wagi wa thoko hamwe na wagi wa macini cia kiriu na iria ire no hoti wa guthondeka mithemba itiganite ya macani. Tondu tariu ugiciria ni uguthie TV cia London ugerie ku promote packet ya macani, tariu handu ha kuga PG tips kana taifu kuria London uthie kuga hihi chai bora kana chai yetu kana macani ma muthemba ucio ma Kenya riu ma KTDA tuge ni wira ungikorwo ni mbeca ungibatara mbeca nyingi muno na riu mbeca icio nicio ithuĩ tutari. Gwa kahinda-inĩ gaka KTDA ikoretwo ikihota kuongerera umithio wa macani nginya gukinyeria gicunjĩ gĩa 12 harĩ igana kuma harĩ gicunjĩ gĩa 5 harĩ igana kia ihinda rĩa mĩaka 5 mĩhĩtũku. Contract ĩrĩa twĩnayo na mũrĩmi nĩ atĩ ngũkũrehere macani maya me green leaf, mũico wa mweri wĩke ithabu ũnengere mbia. Riu niĩ ndirĩ na mbeca ndĩtigagĩria cia nĩ tuge kuma harĩ iria cia mũrĩmi, tondũ na ndauga kũmũnengera mũico wa mweri no ngamũne mũico wa mwaka ciothe, ndirĩ kĩndũ ngũtigia. Mamwe ma makinya mangĩ marĩa rũhonge rũrũ rwarĩire nĩ hamwe na gwaka matinga ma gũthĩa macani ma gũbĩrwo nĩmo orthodox tea na marĩa makoretwo na thoko nene nja ya bũrũri. Mamwe ma matinga marĩa manjĩrĩirie gũthĩa macani maya nĩ hamwe na thumaita, kangaita, mĩciĩ mĩkũrũ gatagatĩ-inĩ ka matinga mangĩ.